Arimi a mimera itiganite aria mahutirio ndumiriri-ini ya president kuri bururi mathiete na mbere na guikara na mwihoko wa matuku mega meguka wona watho wa president wa kwarahura ruhonge rwa urimi wa kinyanirio. Arimi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni makeneire watho uyu kuona thengia wa arimi aya gwikirira kio urimi-ini aingi marauga matire mateithika. Oguo mucere una mbei yindi murimi ni turavinyiririka muno tondu bataraisa cie iguru indo ciothe cie iguru cia gutungata mugunda ucio akorwo nginya ni andu aturahe ibarua mararihio goro muthenya umwe. Arimi magurirwo mucere na njira ria yagiriire ni tondu magurirwo mucere wega na market ni guthie iguru na Wanjiku ni ekuona kindu tondu mbegu wa mbere mucere tukirima ni urakorwo wi iguru muno, expenses irakorwo wi iguru, koguo mangigura mucere na njira ria yagiriire mucere wa Mwea ni ukugia mbeca. Kigina kia makiria ma ciringi milioni 600 kiria President Uhuru Kenyatta augite ciagiriirwo ni kuhuthika kugurira arimi aya mucere makioria ithingatwo ni gwitikorire mihuko-ini ya turia nime. For the National Treasury release a further 660 million shillings to the Kenya National Trading Corporation to purchase all the excess rice from Kano Plains in Nyanza and also Mwea for onward selling to our disciplined forces, prison services, as well as to our boarding schools. Twina makiria ma milioni 300 iria igukorwo igithondeka warehouse na gundu gwa kuhehia nigetha mucere ucio wanyu ugatwarwo kuu ugacoka ukagurwo no thirikari nigetha igatwarira jeshi, igatwarira mbiraru citu, igatwarira borithi citu, ona mathukuru maitu turauga atiriri okorwo ni kuria Mwea kuria Kirinyaga ri county government inyue guragai mucere wa Mwea. Mbia ciakwa ni ciukinya moko-ini ma andu aria ega tondu mbia cianatengwo ciananeanwo no igakorwo ciingira mihuko-ini ya andu itinateithia murimi wa kawaida kana itinateithia Wanjiku uria ekubatire gukorwo agiteithio na itigagitiganirio oro uguo ni ithingatwo nginya nigetha imenyeke uria irahuthika na uria iragura mucere. Ona kuri uguo arimi aya ni marakaya iguru ria kiria marauga ni wingi wa mucere kuma mabururi ma nanja uria urendio na thogora wa thi na koguo wao kaga kugurwo thoko-ini. Uroka guku na woka guku ako nwendio na bei ya nduri na taxi mundu na kimurimu wa mucere aturaga arimaga eginyanagia niguo agurire fertilizer goro to fertilizer itu turagura goro muno na tweka mathabu tugakora gutiri undu ureka ugakora ike murahutha ciringi kuma 50,000 na watua kwendia mucere ndungikinya mbeca icio wahandire uguo twina mwihoko korwo kwahinga twage kuhenio. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũhĩgĩte na nĩ twendete thoko cia nanja. Twina thoko America, twina thoko China, twina thoko Ngeretha na kuria kungi na Europe. Nigetha gutikana tuike muthenya umwe ati ni turiohithagio nyeki ni mundu umwe atwirage ati no nginya tumugurire kindu giake na nĩ twina mucere guku na tugacoka tukareherwo mucere guku. Mwea ni kimwe gia gicigo kiria gikoragwo kihokeirwo kuhonia bururi wa Kenya na mucere na iguru ria mawega maya mathukiirwo ni president marehoka wona demu ya Thiba yarikia gwakwo urimi wao ni ugutherema ona makiria. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.